Icera ritũ barabara-inĩ ya Nairobi ya rũgongo, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga. No matĩna manini tu thitĩnji itiganĩte cia ũkui wa ngari cia mũingĩ gatagatĩ ga taũni ĩno ya Nairobi, maũndũ magacenjia. Athii makĩhera nĩ ũndũ wa kuongererwo gwa tigiti na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka 40 na 60 harĩ 100. Twathi na nyukie tukire ha kindu mathaa meri mathiru na nikuoneka gutire na ngari cia kuigana. Tariu ire ciroka citharanĩirwo akondo ahota gutharanĩra irabidi urugamio haha riu na tutiwe tukuinuka thaa cigana. Niĩ ndararutirie guthii oroira rĩa ndararutirie guthii oroira ndirakora ngari tironeka na kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondu twarĩhaga 400 guthii na nyukie na rĩu tũrarĩha 1000 ũguo rĩ ndĩreciria gũcoka na mũciĩ ngathiĩ Tuesday rũcinĩ nyone kana magakorwo magũithĩtie. Tuge andũ arĩa mena ciana nĩ marathĩnĩka mũno tondu mũndũ wika aroka ahingĩrĩte no andũ arĩa mena ciana rĩ maramba gũikara thutha. Rĩu tarĩ thaa ici ndwarĩtwo hanimuni ngari nĩ ciatũrĩhia goro rĩu ona tũtiũĩ nĩ gũtĩra tũratĩra. Ene ngari cia matatũ makiuga ona thengia ya kũrutĩrwo mũkana matikongerere thogora wa ũkui matirĩ na wĩki tondu no mũhaka maigananie mathabu. Tuongereire mũtuongereire hanini rwako nĩ kũruta katina rĩ twahia 600 Nyeri 700. Tuongereire thogora kĩndũ kĩnini mũno nĩgetha ngari icio ihote gũtwara andũ na kũrĩa na ihote gũcoka tondũ kũrĩa gũtirĩ andũ marauma na kũrĩa. No kũgera iragira andũ taũni gokaiga mataiga matwara gũtirĩ na andũ a gũikũrũka rĩu nĩkĩo kĩratũma tũrĩhie goro hanini nĩgetha mbeca icio igĩkũhota kũhaba maguta. Rĩrĩ nĩ itĩna rĩa kerĩ a Kenya thĩinĩ wa mwaka ũyũ megũkorwo makĩgiginyanĩra na njĩra nene ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Itĩna rĩrĩ magĩtanya gũthiĩ kũnyitanĩra na andũ a nyũmba ciao hĩndĩ ya mambura maya ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naivasha maũndũ matiuma na ũtiganu gũkĩoneka mũhihinyano mũnene wa ngari cia gũkua mũingĩ ũndũ ũmwe na ngari cia andũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi njĩtagwo Ani Ngigĩ Nyamũ.